Gikundi kia andu akuru kuma matura matiganite ma wodi ya Gathanji thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljororok ni magite na mweke wa kuheo urigiti utari na marihi uria ukinyanirio ni thirikari ya Nyandarua ikinyitanira na anyiti itemi angi. Hindi ya mihang'o ino atongoria matiganite mahinyiriirie bata wa family iria iri na aciari akuru kumarumbuia na kumabacirira wega itemi-ini ria kumahotithia gukenerera ukuru wao. Thina maria tukiri namo twarwara ni mora twathie gwa ciana ci matigatuthondeka mundu akainuka tutihota guthi kurima ni tondu ni tukurire. Aikari a guku Gathanji mena gikeno muno ni uria matugitwo ni tondu thirikari ya kaunti ya Nyandarua ya Mugathe Kiarie Badirisha manyitanire na gikundi ya Champions Foundation ni marorete andu aya akuru na njira ya mwanya. Nya wa umuthi ni tuma na igongona ria gutuga andu aria akuru tondu muoroto wa mwaka uyu ni uhoro wa gucoka na mucii kurora aciari na kuheana kiria kinini tungikorwo twinakio. Tukirora thiini wa kihinda kia Easter ni ingiuria andu kana mundu o wothe o kiria kinini ungikorwo winakio ni wega gucokaga na mucii na kuheana back to the community. Akuru aingi me guku gwitu micini matari na arori no ni twatuika ako ma notice na ithuĩ ta thirikari twina ruhonge rwa kuri kwa education and social services ni wega tukorwo na location iria igetukaga ya guka na kurora aria akuru me thiini wa micii. Cisi wa githomo kaunti-ini ya Nyandarua Agnes Njunji mari na MCA wa wodi ya Gathanji Kuria Thuo na murunae wa kwamurwo Esther Waithira mugite ati ona gutuika kuri na ciana imwe iratwara akuru wao micii-ini ya kurumbuia andu akuru hari bata kwihotha kumaramata oene. Akuru aya nitukoretwo tukimenya ni matumagira ona dawa o muthenya akuru aya ni mararia o muthenya na magakorwo mena morito ni gukorwo matire aingi ao na handu marona kindu kiao kana gia kumateithiriria. Gavana ne ena mutaratara wa kwanjia nyumba kana home ya andu aya akuru tondu urakora to muthi kuri andu mokire ugakora mundu ucio ni mukuru na ndari andu ao. Tugo wa Mugikuyu kuneana muciari wake ororerwo ni andu angi no kugikorwo no nginya muciari ucio ororwo ni andu angi ni kuri na micii ya andu akuru na ni wega kumuoya umutware kuo. Oho mathingatite thirikari gwikirira gukinyaniria kurekererio kwa mbeca cia andu akuru gutari gucererwo ona kana guthutukanio niguo imahotithie gukinyaniria mabataro mao. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Boiman Gathanji guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.